Twambia service itu na rwimbo number 47. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima, no rekei twambe tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tuoka mbere yaku tũkĩenda gũgũtĩa na gũkũgoca na gũkwambararia ona gũkũnenehia nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Twahera mehia na mahĩtia maitũ Mwathani, marĩa mangĩgiria warie na ithuĩ tũgĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũtherie no twamũre Mwathani, na wĩtĩkĩre ũguo twaingĩra tũtikae kuma ũguo Ngai, tume tũgarũrĩtwo na tũcenjetio nĩ kiugo gĩaku, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Wĩna kuo? Haleluya, haleluya. Karibuni sana thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ. Mũigue mwĩ harĩa Ngai ekwendaga mũkorwo mũrĩ, tũgĩthiĩ na mbere. Karatathi namba 148. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũikare thĩ tũhoe karatathi namba 149 twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũrehaga ũtheri-inĩ maũndũ-inĩ marĩa makoragwo marĩ mahithe nduma-inĩ, nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ, tũtherie no twaũre na ũndũ wa roho waku, nĩgetha tũhote gũthiagĩra ũtheri-inĩ na tũgocithie rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa ũtheri wa thĩ. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha tũthome maathani ma Ngai. Nĩngũthoma maathani na njĩra nguhĩ, o ta ũrĩa me mabuku-inĩ maitũ ma mahoya ma merũ, karatathi 156, page 156, maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ: igua wa Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ ũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na wothe ũkagũria hinya wa Ngai.
rekei tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani. Karatathi namba 157 kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. ũrogocwo mĩciĩ-inĩ itũ, Ũrogocwo na kanitha, Kanitha-inĩ, ũrogocwo gũkũ Kenya, ũrogocwo Afrika guothe, ũrogocwo thĩinĩ wa thĩ yothe, ũrogocwo na kũu igũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho. hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. amen. Tũikare tũrũngie nĩgetha tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ya kwĩnyerekia, page 457. Ithe witũ mũtwendi, Mwathani witũ Jesu Kristo arĩrire aiyũirwo nĩ kĩeha tondũ wa kuona Jerusalemu ĩregete kwĩrira. Tũrute ũhoreri nĩguo tuone na ũtheri wa mũtharaba, na twende kwĩrira mehia maitũ, nĩgũkorwo nĩ ũkenaga rĩrĩa ngwatanĩro itũ na ũcio waikũrũkire kwa arĩa akuũ, nĩgetha tũriũkio riri-inĩ mũnene thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Bwana asifiwe. Ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria nĩrĩroneka thĩinĩ wa Thessalonike mũrango wa 5 kuma mũhari wa 17 nginya mũhari wa 22. First Thessalonians chapter 5 from verse 16 to 22 nĩ page 1345. Thessalonike wa mbere mũrango wa 5 mũhari wa 16 nginya wa 22. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtikanahorie mwaki wa Roho, mũtikanaranĩrie mohoro marĩa marathagwo. Roranagiai maũndũ mothe, mũrũmagie ũndũ o wothe ũrĩa mwega, na mũthemage ũndũ o wothe ũngĩonwo wĩ mũũru. Nake Ngai mwene hinya wothe, nake Ngai mwene thayũ, we mwene aromwamũra amũtherie kũna na maroho manyu na ngoro cianyu, ona mĩĩrĩ yanyu ĩroikario ĩrĩ ng'ima na ĩgakorwo ĩtarĩ na ũcuke hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akoneka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Twĩharĩrie kũigua injili. Iende mbere injili kwaya. Mwathani witũ Jesu Kristo tondũ yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa 4 kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũikũrũka.
Nake Jesu akiuma kũu Jordani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, agĩtwarwo nĩ Roho Mũtheru werũ-inĩ. Aikarire kũu matukũ 40 akĩgerio nĩ mũcukani. Na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ ona kĩ. Namo mathira akĩhũta. Nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe Mũrũ wa Ngai, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo. Ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ igũrũ, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ o kahinda kanini ma. Nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wathani wa gwatha kũu guothe nĩ ngũkũhe, ona mwago wakuo nĩ ngũkũhe nĩ ũndũ Nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wathani wa gwatha kũu guothe nĩ ngũkũhe, ona mwago wakuo nĩ ũndũ kũheo nĩ hetwo niĩ, na mũndũ ũrĩa ingĩenda kũhe ndamũhe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũngĩtĩkĩra kũndurĩria ndu o haha ndĩ ũhoe, ũcio wothe nĩ ũgũtuĩka waku. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, turagĩria Mwathani Ngai waku ndu ũmũhoyage na ũmũtungatagĩre o wiki. Acoka akĩmũtwara Jerusalemu, akĩmũrũgamia o igũrũ gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe Mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ umĩte haha, nĩgũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nĩgetha makũgitagĩre, na ningĩ atĩrĩ, nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Tũrũgamĩte na igũrũ, nĩtũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na wĩtĩkio. Wanĩkĩa karatathi namba 161. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kũrĩa gwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩtĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Kei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Rĩu tũtĩhaga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nawe tondũ nĩguo endaga. Tũngĩmatha mothe tuone
page 164 turore article 20. Rekei tuhoere kanitha. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, rathima na ũtongorie abishopu aitũ, archbishop witũ Ole Sapit, ona mũbishopu witũ Right Reverend Charles Muturi, na atungatĩri aitũ, aruti othe a wĩra wa kanitha, na andũ othe aku othe arĩa makwĩhokete. He ũũgĩ abishopu, mũbishopu witũ, ona archbishop, nigetha matũtongoragie na ũrũmwe wa roho waku mũtheru. Tũma atĩ arĩa othe moimbũraga rĩĩtwa rĩaku itheru makĩrĩrĩrie kũheana ngumo yaku na ũndũ wa gũtungata andũ arĩa angĩ, kwendaga thũ ciao, ningĩ marutithanagie wĩra hamwe nĩ ũndũ wa gũtheremia ũthamaki waku gũkũ ona kũndũ guothe. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Tuendelee na mahoya, page 165, page 165. Kei tuhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ithe witũ wa tha nyingĩ, gitĩra na ũtongorie president witũ, President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto, na arĩa othe mahetwo wathani nĩwe, nĩgetha mahũthagĩre hinya ũrĩa ũmahete nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ, wendani na ũrũmwe. Tũma atĩ atongoria aitũ matũtongoragie matarĩ na guoya kana ka mwene, nĩgetha kĩhoto gĩthererage ta rũĩ rũtahũaga, naguo ũthingu ta gĩthima kĩa maĩ matahũaga. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Rekei tuhoere mabataro ma thĩ yothe. Awa mũtwendi mũrũguo Jesu akũrire akĩnenehaga, akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, o ta ũrĩa arehire ngumo njega kũrĩ arĩa athĩni. Ithuĩ nĩ twakũrehere arĩa othe mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, ũkĩa, mĩrimũ, na arĩa othe ahinyĩrĩrie na marahũthĩrwo ũũru. Ũthamaki waku ũũke na wendo waku ũhinge, na ũndũ wa gũtũma mĩikarĩre yao ĩgarũrũke yagĩrĩre. Na ithuĩ o taguo ũtwarahũre tũkĩre, tũkahunjie ũhoro mwega, nĩgetha andũ othe, arata ona agendi mahonokio. We Ngai wa ũtugi, igua ihoya ritũ. Mwathani nĩ twagũthaitha. Rekei tũcokerie Mwathani witũ ngatho nĩ ũndũ wa mĩoyo ya arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Kristo. Ithe witũ mwega na mũtugi, twĩ na gĩkeno ngoro-inĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa a tene arĩa makuire makwĩhokete, na arĩa aingĩ othe matoretie gĩkuũ makaingĩra gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa igũrũ. Tũkĩririkanaga arĩa mena kĩeha ihinda rĩrĩ, a kanitha ũyũ witũ makuĩrĩirwo nĩ endwa ao mũthamaki mwega. Tũkaririkana na arĩa angĩ mena ndwari nyingĩ Mwathani, me mathibitarĩ makonia Kristiano aya mokĩte gũgũitũrũrĩra maũndũ macio marĩ mothe. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Twahoya atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiũrũrũkĩirio nĩ itu inene rĩa theru, ũtũhotithagie kũgerera makinya-inĩ mao, na mũico-inĩ tũgacemania na tũtũranie nao tene na tene mũciĩ ũcio wa gĩkeno wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ciana ciaku we Ithe witũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũtũcirĩrĩri. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku, ũmahithũragĩria ithoma kũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ rathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai
wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũre gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Kwaya ukai mũgoce Mwathani na nĩgetha mũcoke mũtũtongorie na praise and worship nĩgetha tũthiĩ na mbere hau hangĩ. Asubuhi niliamshwa na Yesu, nashukuru kwa mapenzi yake Bwana kuniamsha mimi. Tembea Sina
Mari
Ogwane,
Mwathani nĩ ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩrathirire, na rĩu nĩ watũhe kiumia kĩngĩ twĩna kĩhoto gĩa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ tuoka mbere yaku tũkĩhera meka na mahĩtia, nĩ tondũ tũngiuga tũciĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no tũkorwo twĩna mehia maingĩ ona twĩ mbere yaku, na nĩkĩo tũkũhoya kũrekerwo nĩwe, na tuge atĩ watũrekera nĩ tũgũkena Mwathani, ũtũthambie na nĩguo twĩtĩkĩrĩke, na nĩguo igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra na marĩa tũkũrutĩire rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, magongona maitũ mothe mamũkĩrwo nĩwe. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma mweri wa Januari, mweri wa ĩrĩ, na rĩu nĩ watũkinyia kiumia kĩerũ kĩa mweri wa gatatũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ kĩhoto gĩaku gwĩka ũguo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marĩ na matanya manene na maigũrũ ma mũthenya ũyũ, na rĩu matirĩ hamwe na ithuĩ ona matirĩ gũkũ thĩ. No ithuĩ Mwathani ũtũkinyĩtie oro ũguo tũhũ, nĩkĩo nĩ tũkuga nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩkĩo tũrĩ haha. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa makanitha maitũ handũ marũma thĩ yothe, nĩ tondũ wa rĩciria rĩa gũtũhe makanitha Mwathani. Tũkĩcokia ngatho nĩ tondũ wa makanitha tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha witũ wa St. John's. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũyũ, ona nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtongoragia Mwathani, Reverend Tino. Mwathani mũheage wega waku wa igũrũ rĩrĩa gũtũtongoria. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa athuri a kanitha, ona nĩ ngatho nĩ tondũ wa lay leaders, ona andũ arĩa othe matungataga tũrĩ rungu rwa mũtungatĩri. Ũrotũrathima na gũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra waku, na nĩguo Mwathani tũtikanae kũnyihanyihĩrwo na mũthenya ona ũmwe. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtongoria wa bũrũri witũ Mwathani, ona ihinda rĩrĩ rĩa campaign nĩ tũĩ ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ Mwathani. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa president, ona mũnyinyi wake, ona minister marĩa marutaga wĩra marĩ rungu rwake. Nĩ tũgũthaitha mũno maiyũrie na roho waku, makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna ndeto nyingĩ Mwathani, ũrogwata kũmahanda nĩguo marĩkĩrĩrie gĩbindi gĩa thirikari ĩno Mwathani, no na ĩrĩa ĩngĩ gũka Mwathani ũromĩthagathaga na ũmĩhande wega, na nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na kũgĩa na maũndũ ma bata na ma thayũ. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa marigĩtarĩ maitũ arĩa magĩte na ũũgĩ mũingĩ mũno wa gũthondeka arĩa marwarĩte. Nĩ tũgũthaitha nĩ tondũ wa acio marwarĩte Mwathani, atĩ mekuma thibitarĩ-inĩ makĩamũkĩra ndawa iria mekũheo, na ũrigiti ũrĩa mekũheo nĩ mandagĩtarĩ Mwathani. Guoko gwaku kũrĩ hinya kũromahutia na kũmahonia. Mwathani nĩ tũgũthaitha mũno nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga Mwathani, ũrotũheaga hinya wa gwathĩka na kũmaruta na wendo mũingĩ, nĩguo nawe ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Nĩ tũgũthaitha nĩ tondũ wa ciana citũ iria ima thukuru na iria ima college na mayunivasĩtĩ, na makĩria iria irorete kĩgerio gĩa KCPE ona KCSE, atĩ ihinda rĩrĩ Mwathani ũrogwata kũmaririkania kĩrĩa gĩothe manathoma, ũrogwata kũmahe roho wa kũririkana, ũrogwata kũmehereria roho wa guoya na ithagathago, ũrogwata kũmahotanĩra magĩikarĩra kĩgerio kĩu mũthenya wa rũciũ. Reke makuone Mwathani, reke o mwana ateme itemi rĩrĩa rĩrĩake Mwathani, nawe ũmũhotithie, na nĩ tũĩ nĩ mekumĩra marĩ ahotani. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa thayũ wa thĩ yothe Mwathani, tũkĩririkana bũrũri witũ wa Kenya twĩtia thayũ, tũkĩririkana bũrũri wa Ukraine twĩtia thayũ, tũkĩririkana bũrũri wa Russia twĩtia thayũ, ona mabũrũri marĩa mangĩ matũraga na ngũĩ na makaga ũiguano, twĩtia ũiguano na twĩtia thayũ waku. Ona mabũrũri marĩa matakũĩ Mwathani tũhoe makũmenye othe makage kuo, na nĩguo ithagathago ciothe iria marehagĩrwo nĩ mũcukani cia mbara igwate kwehera. Ihinda rĩrĩ twaririkana mĩgũnda itũ Mwathani, kwĩna irio tũhete, kwĩna kĩmera tũcũthĩrĩirie, twahoya ũtũhe mbura ya kĩrathimo na nĩguo kĩrĩkĩrĩrie kĩmera, na nĩguo tũkona kĩmera. Mwathani nĩ mabata maingĩ mũno tũngĩkũria, tũrĩ ta andũ ĩmwe muto Mwathani tũkwĩra ũririkana itũũra ritũ, maũndũ marĩa marĩ kuo matarĩ mega Mwathani ũtwehererie, mĩtino ya barabara ya o mũthenya, njohi itarĩ na gĩthimi ona ndawa cia kũrebia, ciothe nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkĩririkana itũũra rĩrĩ ũririkane ona itũũra rĩa Kĩbĩcĩkũ, ona Kabete yothe Mwathani, nĩ tondũ matũũra macio mothe magĩa thayũ na ithuĩ nĩ tũgũkorwo naguo. Tũririkanĩre mĩciĩ itũ na tũririkanĩre maũndũ maitũ, na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahona twacokia ngatho. Njega ya kuoya Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha
nyamaruraga ngoro ngaturwo mathĩna-inĩ njetereire mũhonokia hingo njega ĩrĩa yakũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara ngĩra mabataro makwa mothe tene ona tene hingo yakũhoya nĩrĩo niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara ngĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Mahinda mega nĩ tũkũrehe tithe kwaya thiĩ na mbere na rwĩmbo rũu. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha nĩ wendaga ngwĩhokage na kwenda othe kwĩiga moko-inĩ maku njeterere mũhonokia hingo njega ĩrĩa yakũhoya nĩrĩo niĩ ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Jehova Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũkenagio nĩ magongona marĩa tũkũrehagĩra na makĩria Baba mwega nĩ ndahoera akristiano aya rũcinĩ rwa ũmũthĩ moka marĩ na magongona maicunjĩ cia 10 na magongona mangĩ matiganĩte. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ wa mĩtũrĩre yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ wa mawĩra mao Mwathani. Ndauga gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũharĩrĩirio nĩ ngoma wa kũmeka ũũru ũngĩgacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumanaga thutha na kĩeha igũrũ wa mĩtũrĩre yao Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Woigire kĩrĩa tũkarathima nĩ kĩrathime Mwathani. Aya nĩ arathime na matingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mawĩra ma moko mao nĩ marathime Mwathani. Igũrũ wa kũrathima kĩgongona gĩkĩ matikae kuma o ũguo Jehova. Rathima mawĩra ma moko mao, wĩtĩkĩre kũmatheremia, wĩtĩkĩre kũmatheremia Mwathani. Makũmĩre mĩrimũ, makũmĩre cianangi, makũmĩre memenyi Mwathani, na nĩgetha indo ciao 60 na 100 kwa 100 magatuĩka kũgetha. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu gĩtwaranage hamwe na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na kĩrĩa mũrĩhutagia gĩgatuĩka gĩa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera nawe. Arĩa maracelebrate birthday ciao na anniversaries, karibuni sana. Birthdays, anniversaries, nĩ kũrĩ maracelebrate. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ũkai.
twagucokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũhete ciana ici Mwathani, ona rĩu megũ celebrate birthday ciao. Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na wĩtĩkĩre kũmeka wega. Twametĩria matukũ maingĩ matũre nginya manoge ta ũrĩa Daudi oigĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmahe mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ, ũkamahe athuri ega, ũkamahe mawĩra mega, ũkamahe gĩthomo kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ mũtũrĩre wao wĩ moko-inĩ maku, Mwathani mwega wĩtĩkĩre kũmeka wega na wĩtĩkĩre gũtũrania hamwe nao, na mũnyaka wa Jerusalem ũrotwaranaga hamwe nao. Ndakĩmũrathima mũgĩkũra, mũkũre mũkĩendagwo nĩ andũ na mũkũre mũkĩendagwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mahũrĩra irũĩ. Tũtanathiĩ hau hangĩ nĩ ngwĩta athuri othe mũke mũgoce Mwathani. Athuri mũtigakorwo nĩ mũcũngĩte ihinda rĩu mũkoretwo mũikarĩte oro ũguo, ũkai inyuothe mekũruta kũ. Ũkai na mabuku number 124. Mabuku 124 Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. No, igana 100. Mabuku ma nyĩmbo cia Ngai. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Na athuri meinie nĩguo athuri atumia arĩa makĩikaire thĩ magĩkene nĩguo.
mahinda mega maturute mihothi ĩrĩa tũkire nayo, na nĩ tũkũina rwĩmbo 38 mũhonokia wakwa nĩ ngwĩhokete ma mũndangĩri. Kwaya rwĩmbo namba 38 mũhonokia wakwa nĩ ngwĩhokete ma. Mutirarumenya kana nĩ atĩa? Nĩ tũkĩine 124 Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ tũrĩgocaga Ngai. Amũkĩra indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku Mwathani mwega na mũigua tha, na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku cituĩke cia kũrathimwo nĩwe. Twacineana moko-inĩ maku Mwathani, ici nĩ kĩndũ kĩnini mũno kĩirio tũhete. Twakĩhoya Mwathani ũtuĩke wa gũciririkana, ũririkane mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cionekane cia gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya Mwathani mwega na mũigua tha atĩ nĩ ũkũririkana mawĩra me ma moko, ona me ma mĩgũnda, ona me ma kwandĩkwo. Tuĩka wa kũririkana mũndũ wothe watambũrũkia guoko na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. 66. Mwathani Ngai, kiugo gĩaku ona rĩu kĩrĩ na hinya tondũ gĩtũũraga kĩrĩ naguo. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ
wa gũtũhe mweke nĩgetha tũke mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũtheru Johana nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Mwathani, ĩtĩkĩra kũhũthĩra niĩ ndungata yaku, na nĩgetha andũ aya Mwathani mwega maume marathimĩtwo nĩwe. Tuongerere hinya na wega waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ikarai thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩega Kristiano? Nĩngũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kamweke ga gũka nĩgetha tũthome hamwe na inyuĩ. Gũkũ ndikĩrĩ mũgeni, gũkũ ndirĩ mũgeni. Ona gũtuĩka andũ arĩa magĩthire hĩndĩ ya COVID matokaga wanawa, nĩndokaga kũhunjia hĩndĩ ĩyo. Arĩa matakĩroragĩra mtandao-inĩ rĩu mũtingĩkĩmenya mũno niĩ, no arĩa magĩũkaga nĩ twagĩkoragwo hamwe nao. 2020 nĩ ndetirwo maita merĩ na ngĩũka ngĩhunjia gũkũ. Njĩtagwo Samueli wa Mũgĩ, ndungataga kanitha wa ACK Njoro. Na please ti Njoro ĩrĩa ya kũrĩa rũgũrũ, mũngue wega, ti na kũu, no diocese ĩno gacoro kangĩ kanini ke harĩa gatagatĩ ka Karũri, Mũcatha, Rwaka ti kũnene, twĩ hau ũguo. No tũtonyere njĩra ĩno yauma Karũri ũtanathiĩ Ndenderũ, he gacĩra gatonyaga ũguo ũingĩre na hau kĩanda. Kũu nĩkuo Bishop andũmire ngamũrũgamĩrĩre kwa ihinda rĩrĩ. Mũtungatĩri wa parish ĩno, mũtungatĩri Tino, nĩ mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ, na koguo rĩrĩa aranjũririe njũke nĩgetha tũthome hamwe na inyuĩ, no ndĩrakĩiguire we no wega, ndũĩ kanitha ka Njoro nĩ kanini. Rĩu ndĩraigua ta ndĩ gathindũrũ. Rĩu niĩ ndĩraigua ta ndĩ gathindũrũ. Ndarora mwena ũyũ ngona andũ, ndarora mwena ũyũ ngona andũ. Rĩu niĩ kaĩ ndĩrakĩigua ta ndĩ provost gũkũ ĩ. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ atana, mũrĩ andũ eheani. Kĩrĩa kĩngenirie kĩanyu nĩ gũka tene, yani mũtirĩ andũ a gwetererwo. Ũhoro ũcio nĩ ũngenirie mũno wa kũiga mathaa ma gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai. Atĩ mũtiaga mathaa, kũiya mathaa nĩ kũũru ĩ, nĩ kũũru mũno. No nĩ ngenie nĩ tondũ Mwĩmuto ti kũndũ gũkĩrĩ kũũru. Mĩaka ta 20 ndaikaraga Mwĩmuto, ndaikaraga Mwĩmuto niĩ, ndaikaraga gwa cũcũ wa ndigwĩciria nĩ atũraga, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Haya, wambata ũguo rĩ, he nyũmba ciakĩtwo self contained cina makĩ maturubarĩ. Ambambata ona ndũgũthiĩ kũnene kwa mbarĩ ya Karago. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũguo, hĩndĩ ĩyo gũkũ kwarĩ ũguo, mĩaka 20 gũtiarĩ Tumaini. Ndigwĩciria nĩ kwarĩ rĩtwa rĩu, no twaikaraga kwa cũcũ wa Karago. Ĩni waingĩra ũguo gwa cũcũ kwarĩ kũrĩa, twaingĩraga ũguo tũgathiĩ harĩa mũico. Mĩaka 20 na nĩ ndathomaga gũkũ harĩa Ngurumo, ti gũkũ ti teno, twarĩ harĩa ũguo kĩanda. Twaikaraga na mũtungatĩri wetagwo Ireri. Twaikaraga na mũtungatĩri Ireri. Koguo rĩu gũkũ ndiakĩrĩ mũgeni, ona ngoro rĩu mũroneka nĩ mũtiarĩ ũguo by the way. Tũkari tũtũ ndona ũguo gũtiarĩ by the way. Koguo Ngai no akĩmwĩkĩte wega. Twarĩ ũguo, koguo Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Na nĩ tũgũgĩcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Ndamũrora ũguo, kũmũrora ũguo ngona mũrĩ andũ mũhumbĩtwo riri nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩciria twaumire Kĩbĩcĩkũi tũgĩũka gũkũ. Koguo ndikĩrĩ rĩu ningĩ mũgeni. Korwo nĩ nderĩnjĩstĩte memba hĩndĩ ĩyo, rĩu ingĩkĩrĩ o namba 00 kĩndũ, ingĩrĩ o 00 kĩndũ. Na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. Tũikaraga Limuru na bamĩrĩ yakwa, kũu nĩkuo Mwathani atũhete gĩikaro, na nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũgĩkoretwo mũgĩgĩthoma kũrĩa, tondũ kũrĩa nĩkuo kũratũtongoria diocese ya
ya Mount Kenya South. Na nä njå Januari nä mwakå rå kire må kiuma hama-inä cia kwä mena, må kiuma hama-inä cia kwä nyarara, må gä tiga gå thiå rå rå kaga oro hau. Mwathani akwä raga atä nä må thiå rå rå kire haha ihinda inene. Break up the camp and advance. Itä kä rai kuma hema-inä icio, rä u nä njå må titå raga hau, nä mwaä kå rire na må gä thiä na mbere. Mweri å cio rathirire rä, tå rerirwo tå menye å horo wa kå ruta wä ra, tondå kå rä a tå rathiä andå matiendaga kwä rwo kå rä a tå rathiä. Nä njå må tiendaga kå rithikanio, no wega ndä mwä re nä tå rathiä, na kå u tå rathiä gå tirä kä, kå u tå rathiä gå tirä wä ra, koguo wä ra wä gå kå, kä rä a å raheana rä u, wä ra å rä a å raruta wa kwaya å raruta rä u, å thuri wa kanitha å rarutwo rä u, mathomo marathomwo rä u, kå goca Ngai kå ragocwo rä u, tondå kå u tå rathiä. Bwana asifiwe. Gå tirä wä ra, kå u gå tirä wä ra. Rä u koguo angorwo we ndå kä ambä rä irie kå ruta wä ra, nä ndä rakå iguä ra tha må no. Angorwo ndå ambä rä irie kwä menya na kå menya wä ra wakwa å rä a Ngai anjä tä ire wä ha, rä u ndå kä rä må cerere må no ä, no ndå ragä twarana na ithuä, tondå kaburi-inä kå u tå rathiä gå tiramakania mä aka ä rä a wä nayo, gå tiramakania å rä a wä må kå rå kana å rä a wä må nyinyi, kå u tå rathiä gå tirä wä ra, koguo twä tä kä re kå ruta wä ra. Rä u naguo mweri å yå wa gatatå kä rä wa goro må no, maå ndå merä maroneka ma bata må no. One, nä atä ihinda rä rä nä rä a kwä nyerekia, ihinda rä nä rä a kwä nyerekia. Ndiramenya we å renyerekia kä, ndiramenya we nä kä å renyerekia. Nyonaga andå aingä makä nyerekia cai, no tha inya nä marä nyua. Rä u akä rigona nä mwä nyerekia å rä kå å cio, må tiendaga kwä nyerekia capa, må tiendaga kwä nyerekia kä å ndå we gä gå gå tura nä getha å thaithe Ngai. Rä u ihinda rä rä nä rä a kwä nyerekia, na toguo twathoma thä inä wa mbuku ya Johana må rango wa 4 kamũhari ka mbere, Jesu agä twarwo werũ-inĩ nä getha akagerio nä må cukani, nä getha Jesu akagä na hinya, na thikå 40 ciä bata må no, cigwetagwo maita maingä må no. Rä rä a ndä rä two rä ngä nä ndä rä må thomithia å horo wa namba iria igwetetwo kä rä kanä ro, tondå to må haka namba ĩgwetwo. Nä kå rä namba 3, nä kå rä namba 7, nä kå rä namba 12, nä kå rä namba 14, nä kå rä namba 77, nä kå rä namba 144, nä kå rä namba 40, ciothe igwetagwo nĩkĩ? Behind the scene nä kå rä å ndå namba icio cikoragwo cikä mini wa goro må no. No reke å må thä tondå tå raria å horo wa mahoya, thimu itå ä rauga practical ministry, practical month of practical prayers. Pray pray ceaselessly, nä kuga hoyai må tegå tigithä. Niä å må thä ndagä å korwo kå mwä ra kå hoya, ndokorwo tå wä rute maå ndå manyinyi megiä mahoya, tondå nä njå nä må kä å ä mahoya, ona nä njå nä må hoyaga må no, ona nä njå nä må koragwo na kahinda kanyu ka goro ka mwanya ga kå hoya. Ndoka twaria å horo wa mahoya nä tondå kå hoya no kuo kå ngä tå ma tå gaä rwo igai rä a Mwathani. Kå hoya nä kuga atä rä rä, nä kwaria na gå thikä rä ria Ngai. Rĩmwe andũ matimenyaga atĩ kũhoya nĩ gũthikagĩrĩria Ngai. Ithuĩ twathiĩ harĩa nĩ kũhoya no ngĩthikĩrĩria rĩmwe tũkĩhoya rĩ, mahoya maitũ makoragwo me complaining prayers. We always complain. Na complainers never achieve. Anga nĩ ndaria gathũngũ. So ndũkamakemea rĩu mũndekere nĩ gĩthũngũ kĩambĩrĩria kuma na maniũrũ. Complainers never achieve. And achievers, they don't complain. Oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, anugunire matiĩgwatagĩra, na arĩa megwatagĩra rĩ matinugunaga, macokagia ngatho. No ũngĩthikĩrĩria mahoya maitũ maingĩ nĩ Mwathani, nĩ ndĩrenda ndirĩ Mwathani
kũnuguna ndũhetwo rĩmwe nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ warora na thutha andũ arĩa ũtigĩte na kũrĩa thutha nĩ ũrĩ warora ũkĩenda kũmenya harĩa ũrĩ rĩ tiga kũroraga arĩa me mbere roraga arĩa mena harĩa thutha waku ũkonaga harĩa marĩ roraga arĩa matangĩona irio cia maita matatũ roraga arĩa matarĩ na nguo roraga andũ arĩa matarĩ nĩgetha ũkamenya ũkagĩaga na gĩtũmi gĩa kũhoya Ngai ũkamwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ haha nginyĩte Mwathani nĩ wega nĩ tondũ ndĩ muoyo ndirĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ niĩ ndĩ handũ ha gũkoma ndirakoma street-inĩ no ithuĩ tũtiendaga kuona arĩa me thutha ithuĩ twendaga kuona Mwathani tũrenda nyũmba ya rumu icio rĩu nĩ tũnenehire mũno Mwathani gakari gaka nĩ ndĩrenda kangi rĩu na ndĩrenda ta ya ng'ania na ndũramenya ng'ania ũrĩa mekanĩte na Ngai ndũramenya kũrĩa maumanĩtie nake we no kũhoya by the way ndũkanende kũhana ng'ania we kwanja ũngĩenda kũhana ta niĩ ndiĩ kana no ũtobore tondũ wa kũrĩa Ngai angereirie ingĩkahana ta niĩ atĩ uge niĩ ona niĩ no hote kũhunjia ũguo no hote ona niĩ kũhoya ũguo ona niĩ no we nĩ kũrĩa Ngai andwarĩte nĩ kũrĩa Ngai anangereria hoya ũkorwo wĩ we nĩgetha mũtwarane hamwe na Ngai rĩu kũhoya rĩ nĩ gũtwara merirĩria na matanya ma ngoro yaku kũrĩ Ngai nĩ gũtwara your feelings your request kũrĩ Mwathani ũtekũnuguna ũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũnyũmbĩte nĩ wega Ngai nĩ tondũ I'm fearfully and wonderfully made Mwathani nĩ wega nĩ tondũ ona nĩ ngenaga nĩ wũiru ũyũ kĩrĩ mũno tondũ he mũthuri ũngĩ haha nona kata ingĩererwo kũmũkĩra no nĩ wega kũiguaga atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we nĩ ũracokia ngatho either hoye wanĩrĩire kana merirĩria ma ngoro yaku ũkireki kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe Ngai arege gũtũigua nĩ atĩ ithuĩ twahoya-rĩ tũtigĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria we don't listen ithuĩ tũtithikagĩrĩria ithuĩ tũhoyaga Mwathani na tũtũrendana ũgacoka ũkoimagara you don't have time gũthikĩrĩria Ngai gũthikĩrĩria ũrĩa Mwathani arauga wahoya-rĩ tigaga gũkĩra oro rĩmwe gĩaga na kahinda ga gũthikĩrĩria Ngai aragia na nĩ aragia tondũ ona ũmũthĩ nĩ aragia na kamũgambo gaceke that still voice kamũgambo gaceke mũno aragia na ithuĩ agũkwĩra atĩ kĩguo ũrahoya-rĩ ndirakũhe no agũkwĩra kĩguo ũrahoya-rĩ gĩtigũka rĩu amba weterere agũkwĩra atĩrĩrĩ kĩguo ũrahoya nĩ ngũkũhe ona nĩ ngũharĩrĩirie ona gũtũme kũrĩa ũgũgĩkora still that still voice that God speaks to us Ngai nĩ aragia na ithuĩ no ithuĩ twendaga kwaria na Ngai tũtiendaga Ngai atwarĩrie rekei tũgĩage na kamweke arĩ na Ithe witũ ihinda rĩrĩ rĩa practical nĩ kuga mahoya mena ciĩko mahoya ma ciĩko niĩ ndiũĩ mahoya maku ma ciĩko megũkorwo mahana atĩa mweri ũyũ ũgĩthaitha Ngai no nĩ atĩrĩrĩ Paũlũ-rĩ thĩinĩ wa mbuku ya Thesalonike ĩyo twathoma 5:16 karoiga kenagai hĩndĩ ciothe hoyai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe-rĩ cokagĩriai Ngai ngatho niĩ ndĩrenda tũhoe tũtegũkirĩrĩria tũhoe tondũ ihinda rĩrĩ rĩa kũnyitana na thaumu rĩa ihinda rĩa gũkua na kũriũka kwa Mwathani nĩ hĩndĩ ya kũhoya no mũhaka twĩmenye no mũhaka tũmenye opposition thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai na tũkũmenya-ĩ nĩ ũndũ wa kũhoya tũkũmenya-ĩ nĩ ũndũ wa gũgoca Ngai na kũmũthathaiya Paũlũ akĩra kanitha wa Thesalonike atĩrĩrĩ kenagai hĩndĩ ciothe ti rĩrĩa maũndũ magĩrĩte ti rĩrĩa kwĩna maũndũ mega ti hĩndĩ ĩyo gũkena tu nĩ kinya hĩndĩ ĩyo ũraigua ta mũtũrĩre waku ũtarathiĩ wega nĩ kũhoya nĩ gũkena nginya hĩndĩ ĩyo biacara yaku ĩtarathiĩ wega ona hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre waku ũtarathiĩ wega nĩ hĩndĩ ciothe
Ohoe utegũtigithĩria ti hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru, rĩrĩa maũndũ maitũ matarathiĩ wega ta makorĩa tũhoyaga, rĩrĩa ciana citũ itarathiĩ wega ta makorĩa tũmahoyagĩra, ona hũragĩrwo thimũ mũtungatĩri ndũkĩhoere mwana ũyũ mũtungatĩri tũhoithie nĩ tũrenda hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya maũndũ magĩra, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku moka wega, hĩndĩ ĩrĩa biacara yaku yagĩrĩra, hĩndĩ ĩrĩa mwana waku ahĩtũka igerio, nĩ ũgĩaga na ihinda rĩa kũhoya hĩndĩ ĩyo. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, hoyagai mũtegũtigithĩria na mahinda-inĩ mothe mũcokagĩrie Ngai ngatho, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Endaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 7 kamũhari ka 7 maandĩko marauga hoyai na nĩ mũkũheo, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. I mean, nĩ ithuĩ tũtarĩ tũrahoya, nĩ ithuĩ tũtarĩ tũraringaringa mũrango. Rĩrĩ nĩ mweri wa kũringaringa mũrango, ũyũ nĩ mweri wa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũtarĩ na nĩ wĩriragĩria. Ũyũ to practically kwĩgwatĩra kĩu wendaga. No twagaga kwĩgwatĩra nĩkĩ? Nĩ kwaga wĩtĩkio. Tũtihoyaga na wĩtĩkio, that bold faith, na kwĩtĩkia Ngai. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ thiaga na matatũ akamba akathi akera ndereva atĩrĩrĩ, please ndereva itanahaica ngari ĩno yaku nyonia driving license, na nyonia kana nĩ valid. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ thiaga ũguo, no tũthiaga ona mũndũ athiaga ateng'erete, ũkamba na ũgakira na ũkahorera ũkinyio Nairobi. Ũthiaga ũguo nĩ tondũ wĩna wĩtĩkio nĩ ũgũkinya. Why do we doubt God? Why nĩkĩ gĩtũmaga tũrege gwĩtĩkia Ngai ũguo atĩ nĩ egwĩka macio wa mũhoya? Nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe na ngoro cia Mwathani tutiramenya ũrĩa ũrenda? We ũkũmwĩrĩte atĩa? Ũguo ũkũmwĩrĩte ndwĩtĩkie, that bold, ĩtagwo bold faith, atĩ Ngai nĩ egwĩka. Maũndũ ma matukũ ma tene 2-7 na nĩ tũmĩũĩ mũno yugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya na mangaĩre, hau nĩho hena ki. Kũhoya na gũkaĩra Ngai nĩ agatũigua. Koguo nĩ ithuĩ tũtagĩaga na hĩndĩ ya gũkaĩra Ngai, ithuĩ tũtagĩaga na ihinda rĩa gwĩta Ngai. Ngai hau atũigue, na nĩguo aratwĩra atĩ tũmwĩte nake nĩ egũtũigua. Rĩrĩa twamwĩta na rĩrĩa twamũhoya mĩrango nĩ arĩhingũraga. It doesn't matter mĩrango ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa. Paulo na Sila rĩrĩa marĩ korokoro ona mahingĩtwo na igera ciarĩ inene they had time to pray. Makĩhoya Ngai. Ũndũ wa mbere rĩrĩa wahoya, Ngai nĩ arĩhingũraga mĩrango mĩhingĩku. No korwo yahingirwo nĩ arataku, no korwo yahingirwo nĩ no korwo nĩ kũrĩ andũ me wũiru. Nĩ mũĩ wũiru ũrĩa mũru ũhingaga mĩrango, atĩ ndũgatwaraga kari kega, atĩ ũgũtũra ũrĩaga ngima na nyeni, atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkagacĩra. Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ mamũiguagĩra wũiru makahoya mahoya. Ciana ciake itikanathereme, ciana ciake na ciana cia ciana ciao. Kwĩra Ngai nĩ twarega Ngai na aya nĩ arathime, aya Mwathani nĩ marathimĩtwo na matigatuĩka kũrumwo, tondũ ũrĩa mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka. Kũhoya tukahingũra mĩrango ya irathimo ya ciana citũ, ya ciana cia ciana citũ. Hoyagĩra mwana wakwa atĩrĩrĩ, Mwathani, tondũ ndiĩ ndĩrathiĩ rũraya, no ndigĩkuĩte ngoro, ndege nĩ ndĩrakĩhaicire hanini no ndinathiĩ mathaa maingĩ, ndĩrarĩ o haha Tanzania. Rĩu ndĩrendaga harĩa mũndũ athiaga akomia gĩtĩ, ũgakoma ũkerwo fasten your belt, nĩ tũrenda gũthiĩ kũgũa
kore ndiaiguire ta tũgerirwo ndirona ta tũgerirwo first year ndiraririkana nĩwe kwanja karĩ gatege kanini rĩu ingĩenda gĩtege kĩu ũguo rĩu njĩra Mwathani angorwo ti niĩ Mwathani ũkareke kĩhĩ gĩakwa gĩgatonya gĩkaingĩra hau ũguo kĩũrũre ũguo kũrathagĩra ciana ciaku maũndũ mega. It is only prayers ũngĩhota gwĩka ũguo. Rĩrĩa twahoya rĩrĩa arutwo marĩ rũĩ-inĩ gũkĩgĩa na huhũkanio ciarĩ nene mũno makĩona ta magĩkua, arutwo meraga Jesu, don't you care we perish? Kaĩ Mwathani ũtaramaka nĩ tũgũthira? Mwathani kaĩ ũtaraigua tha? Jesu akĩrũgamia rũhuho. Rekei ndĩmwĩre ona ũmũthĩ Jesu nĩ ararũgamia huho. Ngai nĩ ararũgamia huho cia mĩciĩ itũ. Ngai nĩ ararũgamia huho cia mĩtũrĩre itũ. Gũtiramakania huho iria ũkoretwo ũkĩgerera. Nĩ ekuga stand still. Huho icio no ciaragĩria. We kũu ũragerera ĩtĩkĩra kwĩra Ngai ndũgamĩria huho. Through prayers we talk to God, twaragia na Ngai na kũhoya. Rĩrĩa twahoya nĩ tuongagĩrĩrwo hinya. We are renewed our strength. Tondũ andũ arĩa metagĩrĩra Ngai mathiaga makĩongagĩrĩrwo hinya. Rĩmwe nĩ nyonaga andũ ũkona mũndũ ũcio nĩ ahũtha mũno. Mũndũ ũcio na tũngiuga tũhoe ndagĩka ĩmwe ndangĩhota kũhoya, arũgamaga akambĩrĩria kũrora andũ arĩa angĩ ũrĩa mararia tondũ ũrĩa atarĩ na hinya wa mahoya. Ndiramenya nĩ andũ aigana moĩ Kabuku Mission Center. Ndiramenya nĩ andũ aigana moĩ Katoroni. Ndiramenya nĩ andũ aigana moĩ mahoya kũrĩa gũthiagwo andũ magakira wega mũkagĩa na ihinda rĩa kũhoya. Ndienda kuoya muoe guoko igũrũ, especially athuri. Ndienda muoe, no nĩ ndĩrenda ihinda rĩa practical ministry in prayers. Ta wĩhetwo kahinda kanini ũgĩe na kahinda gaku ta mathaa mau ũikare thĩ ũgĩthaithe Ngai. Niĩ ndanathiĩ mũno na mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, mũthenya mũgima ngũthiĩ gwĩka atĩa? Nĩguo ndeyũragia itambĩrĩirie kũmenya atĩ Ngai nĩ atũheaga ihinda rĩa kũmũthikĩrĩria na kũmũhoya. Mũndũ eyũragia atĩ ndathiĩ kũhoya the whole day. Na nĩ wega ĩtĩkĩra atĩ mweri ũyũ wa mahoya ndũkae gũthira ũteimĩte irio mũthenya ũmwe na ũtagĩte. To kwĩima irio, nĩ kũrĩ andũ meimaga irio makahũthia mwĩrĩ for nothing tondũ ndũnahoya. By the way, ona hĩndĩ ĩyo nĩguo negenire mũno, no irio ndũnarĩa. We niĩ ndirarĩa nĩ ndĩhingĩte. Ta makai niĩ ndirarĩa. We wĩgwatĩire igai tene, ndwĩake tũguta wega, ndwĩkĩre gakuo wega, ndũthiũmere. Rekei kwanja magerio mokaga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo kwanja ugĩte atĩ ndũreka atĩ niki na ndĩrehingĩte mũthenya ũmwe tũrathiĩ kuona mũndũ thibitarĩ. Andũ acio tũrathiĩte kuona nao marauga mũtungatĩri no mũhaka tũkarĩe kanyama. No mũhaka rĩu ndio ndwĩ matiga na ndũikara ngari-inĩ na kanyama nĩ gũka gacoma. Mũtikanjũrie ũrĩa ndĩrekire. Mũtikanjũrie please, mũtikanjũrie. No magerio mokaga ũguo. Anyway, Ngai atũteithie mũno rĩrĩa twehinga twĩre ngoma wa magerio aikare kũraya na ithuĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo okaga mũno. Ta imagine mwĩnako na kũrĩa ũguo, ndũngĩtigwo ngari-inĩ, ndũngĩgĩtigwo thibitarĩ, ndũngĩmera ndũgũka, gathubu nĩ kambire goka rĩu na Ngai atũteithie mũno. Rĩrĩa wahoya Ngai nĩ aiguaga. Ta ndũkana underestimate. To mũhaka ũhoerwo. To mũhaka hoya ũrĩa we ũĩ. Jesu arutwo maugire atĩrĩrĩ, Mwathani tũrute kũhoya. Angorwo ndũĩ ĩra Mwathani. Angorwo ndũĩ tiga, don't feel shy. Tiga kũmaka. Ndũĩ kũhoya Mwathani niĩ ndiũĩ kũhoya, nduta kũhoya.
Angĩkorwo nĩ arutire arutwo akerĩ, no we atangĩruta. Ĩtĩkĩra ihinda rĩrĩ ũrutwo kũhoya nĩ Ngai. No korwo nĩ ũhoyaga ĩ, no ũmwĩre nĩ ũkwenda kũhoya rĩngĩ, na ume riri-inĩ ũyũ, ũthiĩ riri-inĩ ũngĩ, ũthiĩ riri-inĩ ũngĩ, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Kaĩ ũgwĩtũra na wega wa Mwathani na ihoya rĩa Mwathani, my sister? Ndũngĩtũra hau ithie ithe witũ ũrĩ igũrũ. No wega ĩ, no uma riri-inĩ ũcio, thiĩ kariri kangĩ, tondũ nĩ mweri wa practical wa mahoya. Wĩtĩkĩre Ngai agũteithie nĩgetha wĩke ũguo. Ngai aromũhe hinya. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũthia mũno rĩ, no yo athuri ithuĩ tũtihotaga. Ithuĩ athuri tũtirĩ mũno, no atumia nĩ mũrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ ũguo, kũgĩa na mũrata, a confident, mũrata mwega, ũngĩcĩra mũtũrĩre waku, ũngĩmwĩra rĩu niĩ ndĩna thikũ hau itarĩte, tondũ nyina wa andũ. Aca atumia Mwathani agocwo, mũrĩega nĩ kuga ndoiga. Yani mũndũ ũngĩhingũkĩra mũndũ, na mũndũ ũcio rĩ ndegũthiĩ ngwatanĩro-inĩ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ona mwana wa mũgĩ rĩ, Ngai Mwathani tũmũhoere mũno, tondũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, gĩa mũndũ ũngĩhota kũiga thiri yaku wega, etha mũndũ mũngĩhota kũnyita moko ũguo mũhoe, etha mũndũ mũngĩhota kũrĩranĩra, etha mũndũ ũngĩhota gũitĩrĩra ngoro yaku, mũhoe hamwe nake. Mũndũ ũtangĩthiĩ kũheana ndeto ciaku na kũu, njĩraga mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngakua na thiri nyingĩ mũno cia Kristiano, nĩ ngakua na maũndũ maingĩ mũno we ũtakamenya, tondũ mũkristiano ũcio agĩũka wabici rĩ, oka na kũhoerwo nĩ a confident. Mũndũ ũtakoiga atĩ rĩu ndũĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ angĩ marokĩte kũnyona, akaheana ng'ano cia marimũ ĩ, icio wokire kũnjĩra wabici, icio tũgakua nacio twĩ nawe. Ethai mũndũ confident, mũndũ ũngĩthiĩ kuo rũcinĩ ũmwĩre rĩu niĩ nĩ ndoka, na ũrĩa ndĩraigua ta ndĩ mwega, ndĩrenda tũhoe na ABC, maũndũ maya na maya na maya, gĩai na mũndũ mũngĩnyitana, tondũ rwa mũndũ ũmwe rũthiagĩrwo gũtuka. Etha mũndũ mũngĩhota kũhoya hamwe nake. Na ũndũ wa mũthia-rĩ, rĩrĩa Jesu ageragio kũrĩa werũ-inĩ rĩ, Shaitani augaga nĩ handĩkĩtwo, nĩ kwandĩke, we no ũĩ. Mũndũ wĩna verse 20 angĩtuga memory verse 20, o 20 tu, 20 ĩuge karĩa nake Jesu agĩkũra, akĩnenehaga, akĩũhĩgaga, na matha nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe kũrĩ ũrĩa we ũtũheaga hinya. Rĩu ti kama ĩrĩa ya niĩ na nyũmba yakwa Joshua, uge 20 cia kũrũgamio kĩhoya, ũkeraga Mwathani nĩ kwandĩkĩtwo. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ woigire, nĩ wega nĩ tondũ nĩ we ugĩte, tũkũmathie nawe nĩ ũgũtuĩka wa kuoneka. Hoyai na maandĩko nĩ mahutagia Ngai. Ririkaniai Ngai ũrĩa oigĩte mũkĩhoya, tondũ Ngai nĩ atuĩkaga wa gwĩka na nĩ arĩtuĩkaga wa gwĩka. Pray with the word. Na kĩrĩa kĩngĩtũma mũhoe na maandĩko rĩ, no mwĩrutire gũthoma kĩrĩkanĩro. No kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtigire gũtuĩka gĩa gũikaraga nyũmba gĩkahuragwo mũthenya wa Kiumia. Ĩtĩkĩra kuoyaga ũkavasi kamwe ũkahoya mũthenya ũcio wothe, rũciũ ũkahoya na kangĩ, na ũkahoya na kangĩ. Johana 14 kamuhari ga 16, Johana 16 kamuhari ka 24 karoiga atĩrĩrĩ, kinya rĩu mũtirĩ mũrahoya, na kĩrĩa gĩothe mũkũhoya na rĩtwa rĩakwa ndĩrĩ mũhingĩria. You have not yet prayed. Until now you have not asked anything in my name. Kinyagia rĩu mũtirĩ mũratia kĩndũ na rĩtwa rĩakwa. Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa mamwĩtaga menyihĩtie. Ngai nĩ akenagio nĩ andũ arĩa mamwĩtaga with a repentant hearts. Na nĩ ndarĩkia, no nĩ atĩrĩrĩ,
we wĩtaga Ngai atĩa? Ihinda rĩrĩ rĩa kwĩnyerekia na ihinda rĩrĩ rĩa practical in players, twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai, twĩtĩkĩre gũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩnyihaga na tũkĩmwĩraga nĩ tũkwenda hinya wake na ũtugi wake mũingĩ. No ũkorwo ndũrĩ weka ũũ, no ũkorwo ndũrĩ weka ũũ, na rĩmwe Shaitani nĩ ekwĩraga Jesũ ũngĩnjĩkĩra ũguo. Nĩ tũikarire thĩ mũno, nĩ tũrũgamaga mũno, ndĩrenda tũturie maru mbere ya Ngai. Hau ũrĩ, wĩtĩkĩre kwĩra Ngai ũndũ wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ ti ũhũthũ, nĩ njũĩ ndũrĩ weka ũguo, na sorry tondũ no kondũ kwĩharĩirie kapiro, no rekei tũturĩrie, tũtĩe Ngai na kũmũturĩria ndu, tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Ĩtĩkĩrai twĩke ũguo, ĩtĩkĩrai twĩke ũguo. Jehova we Ngai Amen. Jehova Ngai motugi, Ngai motugi, maweko makune manene.
396. Otukuhosia kunyanirwa ukurinyo nemugate na thutha wako goca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ Mũmbu indo ciothe nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno. Mahinda maingĩ rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ tũgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ. Twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wamo ndũngĩtitika nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha. Ithe witũ ũhirwo nĩ tha mũno. Tũkĩrĩa maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo. Na wĩtĩkĩre gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩona rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwana hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ. Nawe ũrĩa werania nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa marehera mehia mao na arĩa merekera na kũrĩa nĩ makwĩhokete na nĩ megũkĩrĩrwo mehia mao. Arĩ na arĩa ithe witũ aromũiguĩra tha. Aromũhe hinya wa maũndũ, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromũhereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tathikĩrĩria icigo cia kũhorania mwonokia witũ Jesu Kristo erĩte arĩa marekerana kũrĩ we na manati itherũ. Ũkai na kũrĩ nĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitukĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Tũnyitanie karatathi ndĩrahũthĩra thara ĩno ngũrũ, karatathi ka namba 81. Tumbũre twĩ hamwe, tũtingĩetaũkũria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire. No makĩa nĩ tũkaga tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya tũnyũmũhũro wa metha yaku. No we nĩwe Mwathani witũ. We mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake. Ona ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake theru mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ. Onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwana hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, awaheania mũriũ waku wa mũrũguo Jesu Kristo akue mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Ũrĩa ũgire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkana gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ wĩirwo nĩ tha mũno, twagũthaitha ithuĩ tũnyĩtie ũtuge na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkũiyũkia indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mwonokia witũ Jesu Kristo atũrie ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru hĩndĩ ya maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona yo thakame yake nayo ndathime.
o ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate. Na arĩkia kũgatha Ngai, akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe. Ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Nĩ mwĩrĩ wakwa ndaneana kĩrĩeni-inĩ nyuĩ munĩirwo guo. Ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, wendani wakwa wonekane. O ũguo taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai, akĩmanengera, akĩmera, nyuanĩrai, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Arĩ na arĩ Ithe witũ, ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Gĩkombe nĩ kĩa wendo nyuanĩra andũ akwa, na nĩguo mũndirikanage. Mwĩkage ũguo nginya gũka. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũikarie muoyo waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũrĩa ũtagathira. Ka ũrĩe, waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitwo nĩ ũndũ waku, nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya kũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Gucagia Jesu, Gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku, nĩ mũndũ mwĩhia nĩthagia ndigage kwĩhia wĩkĩta we Ithe witũ, gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ kĩhonanagia, gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ gĩkũranaga, gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ gĩkĩranaga hinya, gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ kĩũmagĩrĩria mũndũ. Ũkai tondũ nĩ kĩharĩrĩku, mwamũkĩre kuma metha-inĩ ya Mwathani. Rogo Jesu, niĩ nawe, kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe, ndũkanandige, ndirĩ
Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanane na tha cia mũciari. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Ningĩ rĩu twaigana twakwĩigĩra ithuĩ ene mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona rĩagĩrĩire na rĩtheru na igongona rĩ muoyo kũrĩ we. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuothe twaiyũkia ngwatanĩro ĩno theru tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ ona tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra igongona ona rĩrĩkũ, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no tuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe ũgocagwo na ũgekĩrĩrwo tene na tene. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia service itũ ya rũcinĩ ruo mũthĩ. No anga ndakĩmũcerithĩria, no anga mwagĩturwo. Ngai amũhe hinya na amũhe kũmwĩhoka na mũthiĩ na mbere na kũhoya. Angorwo wĩna candidate either form 4 kana class 8, ĩtĩkĩra kũrũgama. Mwathani Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o rĩngĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa aciari aya marũgamĩte ithenya-inĩ wa ciana iria cikwambĩrĩria kĩgerio, angĩ makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mwathani nĩ twahoya ũtugi waku na wega waku, twahoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmagegia. Ngai mwega twahoya ũmahe grades njega cimahotithie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na ũndũ wa hinya waku na wega waku mũingĩ. Ngai ithenya-inĩ rĩa ciana ici twahoya aciari aya ũmahe hinya na wega waku na ũtugi waku mũingĩ makĩmaharĩrĩria. Nacio ciana ici Mwathani cigũthiĩ gwĩka igerio ciao, wĩtĩkĩre kũmahe ũhotani na wega waku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mwĩmuto kĩarie ũhotani igũrũ wa othe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No reke Ngai mwega when all is said and done, tũgoka rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega, gũgũcokeria ngatho, gũgũkumia Ngai ta ũrĩa Hana
ahoya mwana Samueli acokirie akiuga nenie mutumia uria wokite mwathani onaya magoka makoiga ni ithua thuri na atumia aria twari kigongona-ini mweri 3 wa gatatu tukihoya ciana citu ikahituka kigerio twahoya hotani waku Ngai wikaranie hamwe nao thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Rugama ithuothe. Sorry. Ikarai thi. Nie ngugite tutige notices. Tuinuke uguo. Twandikirwo kameme-ini. No riu tondu secretary noke tungiarikia o kurikia. Thank you. Thank you, Leader. Nĩ ndamũgeithia mĩaraho mĩega mũrĩega. Mwathani agocwo. Mũrĩ arathime. Hũrĩrai Mwathani rũhĩ. Mũtungatĩri nĩ twakena. Ũngĩkorwo na kanya kangĩ ũgoka na nĩ tũgakena. Ndiũĩ kana ũmũthĩ tũrĩ na ageni tiga mũtungatĩri. Tũrĩ na ageni. Tũtirĩ na ageni na no wega. Kwĩna notices nyingĩ kwoguo mũthikĩrĩrie please. Services citũ ihana ũũ. One Hour with God ĩrĩ o kuo Jumaine kuma thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizens nao nĩ magathoma Jumatano gũkũ thaa 3. Mothers Union tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ thaa 5. Na atumia nĩ mũkũrio mũtithie hanini. Na arĩa mekwenda kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa kĩama kĩa matha meandĩkithie rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha mwambĩrĩrie gũthoma. Vicars Day ĩrĩ o kuo kiumia mweri 13 na ageni aitũ mahana ta ũũ. Maina Jojo Njatha-inĩ, Wakaro wa Njatha-inĩ, Leader John Njatha-inĩ, Anderson Kamau Gathangari, Sipora Kĩarie Gĩtuamba, Jane Wanjikũ wa Irumbe Rũriĩ, James Githuku Msanangu Rũriĩ. Kũpu nĩ mwanyita marĩtwa mau na nĩ mandĩkwo harĩa screen-inĩ. Naguo na mweri 27th March atumia tũgakorwo na mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Mothering Sunday na inyuothe nĩ tũmwĩtĩte mũgoka mũgatũnyitĩrĩra na kĩrĩa mũndũ Ngai akamũhotithia nakĩo. Nayo kanitha nĩ yambĩrĩirie registration cia members othe na nĩ mwĩtũ registaga na ciringi 200. Forms icio ciĩkuo ũngĩenda kwambĩrĩria kwĩyandĩkithia ciraima 200 na Evangelist Ng'ang'a no amũhe fomu icio kana o mũthuri wothe wa kanitha. Aciari nĩ mũkũrio nĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a atĩ irathi cia kũigĩrĩrwo moko nĩ ikwambĩrĩria Jumaine ĩno tũrorete ya mweri 3 kuma thaa 4 nginya thaa 6 na thikũ icio ingĩ igũcoka irũmĩrĩre. Aciari nĩ mũrerwo mũteithanie na ciana gũthoma ibuku rĩu rĩretwo Kipa Imara nĩgetha mũmateithĩrĩrie. Na ngahetwo mwana tũtaroneka na nĩtuga nĩ tũkaga twa boys. Aciari mũrore kana ciana cianyu nĩ iroka kĩrathi. Mũtiamenya kwĩna magwati maingĩ no moige mokaga kĩrathi na matinoka. Kwoguo mũbuatane na mũhunjia witũ nĩgetha akwĩra kana mwana waku eho kana ndarĩ ho. Mũtungatĩri witũ Reverend Tino hamwe na family yake nĩ matanyĩte gũgakorwo na igongona rĩa kũngania mbeca cia kũrĩkia nyũmba yao mweri 3 mweri wa 4 gũkũ kanitha-inĩ thaa 4:30. Nĩ mũkũrio mũgoka igongona rĩu na Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria kũnyitanĩra nao mũthenya ũcio. Nĩ Reverend Tino. Nĩ mũĩ ũhoro ũcio wa mũtungatĩri witũ. Ngai amũteithie na tũkanyitanĩra hamwe mweri 3 nĩgetha onake ngoro yake igue nĩ njega na ona ithuĩ tũkene. Nĩ twanyitanĩra na Ngai nĩ egũtũteithia. Kwĩna notice haha ĩretwo International Women's Day Celebration. Nĩ mũthenya wa atumia wa celebration
tugeterwo ithuĩ andũ a St John's Church Mwĩmuto atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa ũkũngũĩra International Women's Day mweri 8 nĩ Jumaine ĩno kũrĩa hakuhĩ na stage ya Hamagu maroiga nĩ Gĩtarũ Wangigĩ Road Western Bypass thaa 4. Nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ nĩ gũgathecanwo cindano cia COVID, first dose na second dose ona booster, na nĩ gũgakorwo na mathako mathekania. Andũ nĩ makeregistrithia ũhoro wa NHIF na nĩ mũgathomithio ũhoro wa county budget. Kĩmenyithia gĩkĩ to nĩ kĩraihu nĩ gũkĩiga harĩa notices-inĩ na nĩgetha andũ othe mahote kuona. Nĩ mũĩ ciana nĩ irahingire na nĩ rũtha mena rũtha rũnene, kwoguo Archdeacon wa witũ wa Kabete Dr. Richard Kamau na Archdeaconary Coordinator Reverend Captain Samuel Mwangi nĩ maroiga nĩ gũgũkorwo na irua rĩa tũhĩ. Irua rĩa tũhĩ kũrĩa Gacio Junior Academy kuma mweri 14 March kinya mweri 24 March. Mũndũ kwenda fomu ĩno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no one coro na marĩhi nĩ 8,500 nĩgetha mwĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa irua rĩu rĩa tũhĩ. Twĩna inyamithia cia gĩkuũ. Amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ bamĩrĩ ya Hannah Njeri wa Mũgo nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Hannah Njeri wa Mũgo Mahinga kuma itũra rĩa kĩa Wanũgũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia thaa 8. Mathiko nĩ Jumatano mweri 9 ũyũ wa gatatũ witũ mũciĩ kĩa Wanũgũ kwambĩrĩria thaa 5. Ngai witũ amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũyũ nĩ nyina wa Mũgo. Wa Mũgo nĩ mũramũmenya wega, nĩ maitũ wao ũrĩkĩtie kũhurũka na nĩ wega tũkĩnyitanĩre nao. Twĩna kĩmenyithia gĩkĩ kĩa gĩkuũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Ng'ang'a Mbũgua nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Royce Wandithia Ng'ang'a kana Gatisha, nyina wa Mbũgua. Andũ a bamĩrĩ na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ o mũthenya kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 10 mweri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa St Andrews Kĩhingo kwambĩrĩria thaa 4:30. Nĩ marahoya mahoya mũnyitanĩre nao ũmũthĩ kiumia kũrĩa kwao mũciĩ thaa 9. Handũ ha bamĩrĩ nĩ wanyu Simon Kang'ethe Kang'au. Maũndũ maitũ makinya hau na haĩkorwo hena mũndũ ũtigire macicio make, macicio twĩnamo no oke kuoya. Notices citũ igũkinya hau. Mwathani amũrathime na amũhe kiumia kĩega. Mwathani agocwo. Mahinda maitũ nĩ mahana ta megũkinya mũico. Na rĩu nĩ ngwenda kũmũmenyithia ũhoro wa Tuesday. Arĩa tũheaga ũcirika, arĩa akũrũ arĩa maremereirwo kũu mũciĩ, tũtiregete kũmahe Holy Communion. Na rĩu nĩ tũkamahe Jumaine ĩno tũrorete kwambĩrĩria thaa 3. Koguo mũkamokĩria tene, tũgoka tene thaa 3. Rĩu naho he pastor ĩrĩa mũtungatĩri marathiĩ magĩthiũrũrũkaga itũra rĩrĩ, nĩ oigire nĩ megũthiũrũrũka itũra rĩrĩ rĩothe. Na rĩu nĩ makinyĩte Rũriĩ. Naguo mũthenya wa Aramithi tũrũgĩrĩre Wednesday, Thursday rĩ nĩguo pastor agakorwo agĩthio nĩ mũtungatĩri kũu Rũriĩ kwambĩrĩria thaa 3. Na rĩu ndũkĩũĩ kana nĩ gwaku gũkambĩrĩrwo ũkorwo wĩ toro kana ona ũtahatĩte hau nja. Koguo rekei andũ a Rũriĩ twĩharĩrĩrie Aramithi mũtungatĩrie kwanyu. Rĩu namo mahinda maya rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ mwakĩigua. Twerwo twĩke atĩa? Kũhoya, kũhoya, kũhoya. Na nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩao kĩa Ngai kĩa ũnene. Na rĩu ona tũkĩhoyaga rĩ, andũ aitũ rekei twĩtherie.
nĩ tũtitikĩte tũgatitika mbĩgĩga ona itarareka mahoya mathiĩ ona iragiria we ũhoe Ngai witũ arotũiguĩra tha na rĩu rĩ twĩre mũtungatĩri wa mũgĩ atĩa agoka rĩngĩ nĩkĩ tũgũkĩmunegia gũtwara kũu agathoma kanitha wake na nĩ atwĩra nĩ mũnyinyi kĩrũgamei tũmũhe ngeithi icio mũtungatĩri wa mũkĩra ngeithi cia njoro nacio cia gwaku kũrĩ o kũinũka no goka rĩngĩ nĩ twakwenda mũno Ngai witũ akũrathime rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũgũturagia andũ gathaithaga ti tũgũturagia andũ gathaithaga rĩrĩa wanyonirie kũhoya ũgũturagia andũ gathaithaga ti tũgũturagia andũ ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani topoya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatwĩria rĩtwa ngĩgwo nĩwe Mesia kamudharavana irianke niwe Mesia rĩrĩ wanyonirie kũhoya ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũgũturagia andũ tũgũturagia andũ Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩ twakenire rĩrĩa watuonirie kũhoya ũgĩtuonia gũgũkayagĩra na gũgwĩtaga mwathani mwega na ũgĩtwĩra mũndũ wothe ũgagwĩta mwathani nĩ ũgatuĩka wa gwĩtĩka ũmuonie maũndũ manene na marĩ hinya marĩa we atoĩ Ngai twahoya tũrute gũgwĩta o kaingĩma tondũ nĩ ithuĩ tũtagwĩtaga nĩgetha ũtuonie maũndũ macio manene na marĩ hinya twahoya wega waku na kĩrathimo gĩaku kũrĩ o ũmwe witũ Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũtuge na ũtugi waku mwega Ngai ũtũtũngie mũnyaka wa Jerusalem ũreke tũtikae kuma ũguo tũingĩrire no mwathani kiumia gĩkĩ ũthiĩ ũgĩtwĩkĩraga hinya wa mahoya ũthiĩ ũgĩtwĩkĩraga hinya wa gũgũgwĩta ũthiĩ ũgĩtwĩkĩraga hinya wa gũgũkaĩra na mwathani mwega nĩ tũĩ tũkĩrĩkia mweri ũyũ no gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mwathani mwega ũtũgĩtũtongoria hamwe na bamĩrĩ citũ ũtũrĩithie cianda-inĩ iria inyeki nduru ona maĩ-inĩ marĩa marĩ na ũhurũko ũtũhe gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai nĩ moko-inĩ make ndamũneana nĩgetha amũheage hinya amũtongoragie amũteithagie kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra aromũtirĩra gĩthithi gĩake na kĩo kĩeha kĩanyu gĩtuĩkage gĩa gũthira aromũhingĩria merirĩria na matanya ma ngoro cianyu mwamwĩta aroetĩkĩra kũmũigua naguo horeri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũriũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩikaranie na mawĩra manyu na gĩikaranie na mĩciĩ yanyu kumagia rĩu nginya tene na tene ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka
mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ kĩhano gĩkeno kĩhana ta irĩma gĩtienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime rĩngĩ Ngai wakwa gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ aroikara na ngoro yaku tũmagai arĩ na arĩa ithe witũ gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe tondũ Mwathani nĩ akirie gũcoka mwĩthire na kĩrathimo kĩa Ngai. amen Amen. gĩkeno